Sasa mimi dhambi niliyoifanya ni ipi? Call me Kimundu Muguruki. Kona haha no ngayokire na ndagatumane. Athani netuoka mbere yaku rucini rwa muthi mewaini. Kuambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Ni Ngahiha cia Kiumia, twambĩrĩrie na gũthĩa rwĩmbo. Woka nake aikari itũra rĩa Kabuta kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ gũthĩnio nĩ thinwa. Tekaga ũguo kaigua waigua ciarana kũrĩa gĩthaka-inĩ itoĩka nĩ ciana ikunyaga ũkaigua na moigua thinwa ikĩgamba rĩ nĩkĩ gũthiaga na mbere. Wakwa ciothe rĩu ciũkĩte kũheo ihana ta ici irahũra ngita. Muona ũguo mwĩkaga atĩa? Ona ũguo nĩ ihenya papa kũra maitũ waiga nĩ ũgũtarĩrĩria na rũthiomi rwa Gĩthweri. Thiĩ na mbere. Shinda yetu ni hii nyamo hizi inakuturira zakura sio yote. Nyamo ĩyo rĩ ĩmũrĩagĩra irio irĩkũ? Hata mianga, hata viazi, hata mbembe, hata marigo, kitu yote. Reke rĩu tũthikĩrĩrie cia ũteti. From the first time we met, we have never mentioned the word ODM. We have never talked about the Jubilee. We have talked about Kenya. We have talked about Africa. Ũhoro wa ũtongoria. This is new political machinations. I don't know who is planning. He has never told me he wants to be president in 2022. I have not told him that I want to continue to be president in 2022. Ateti magĩkoretwo magĩthonja. Lakini bado huko watu Raila anavunja Jubilee. Where do we talk about Jubilee? We talk about huko. Uhuru anaingilia mambo ya ODM. I have no clue even who ODM is. I don't know. I've never. That's a different setup. Nake munini wa president rĩ arĩ na kaũndũ arenda kuga. Na ndio mimi nataka niwaambie wanasiasa wengi watulize boli. Mambo bado. Na agitiriha. Ngai Ngonyitire ndukanoge